Kwa hivyo tutaweza kuendelea na ibada yetu na ratiba yetu ya siku ya leo. Naomba tuweze kuketi ili tusomewe somo la kwanza na la pili.
Ithatũ kũrutia kamwari kabere kinya gagatatu, na nĩ tũgũthoma. Hĩndĩ ĩyo Elishabab mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩũkĩra mena ariũ a ithe arĩa angĩ athĩnjĩri Ngai, magĩaka kĩhingo kĩa ng'ondu, nao makĩamũrĩra Jehova, onayo mĩrango yakĩo makĩmĩamũra o nginya mũthiringo-inĩ wa nyũmba ndaya na igũrũ wa Hamea. O hau mũthiringo-inĩ wa nyũmba ndaya na igũrũ wa Haneri. Nao andũ arĩa mariganĩtie nake magĩaka-rĩ nĩ andũ a Jeriko, nake mũndũ ũrĩa waringanĩtie na acio agĩaka nĩ Zakuri wa Imuri. Nakĩo kĩhingo gĩa ciũngũyũ nĩ ariũ a Hasena magĩkira, na nĩo mekĩrire hingĩro ciakĩo, onayo mĩrango yakĩo makĩmĩkĩra handũ hayo, na makĩmĩkĩra icuma cia kũhinga o igera ciayo cia kũmĩkĩra hinya. Ithomo rĩu rĩgũkinya hau, Ngai wa mwarathime ciugo ciake. Asante sana. Tunaenda kupata somo letu la pili. Haya.